Thengia wa mbura nene na rũhuho iria ithandanĩte gũkũ Kenya na Kĩgumo, mũcemanio wa gwetha kĩhonia kĩa njikaikanio ya maĩ ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ka aikari na kambuni ya maĩ mũhuro wa Murang'a ya Muswasco no ũthiĩte na mbere. Wa mbere aikari aya kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wao makĩenda maĩ mao marĩa marambĩte kũhingwo nĩ Muswasco mahingũrĩrwo, na hau makahingũrĩrwo. Tũkwenda gũtũma gavana kiuma tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgathi hau igũrũ rĩ tũkũrũgamĩra haha rĩ tondũ aikari aya Murang'a makĩnyua maĩ bure kũringana na ESI report na nĩ njũĩ wĩna nĩ ũkũmĩruta 1158 ya technical committee kana rwekĩnjwo yugĩte in black and white na thera ma MCA maigue atĩ mũrĩmi mũikari wa Murang'a ekũnyua maĩ makũrĩma makũnyua ma mahiũ free. Na cira ũrĩa ũthitangĩirwo aikari kenda wa gũthũkia mĩberethi na mĩtambo ya ithimi cia maĩ weherio. Mentioning yale. February, Ogwe rĩu nĩho gũthire kandũ aya Muswasco magathi hau ũgĩa ũcio bareke. Gavana Kang'ata akĩranĩra thirikari yake nĩ gwethera aikari aya maĩ ma kũrĩma na ningĩ kwandĩkwo aikari erĩ kuma gũkũ kambuni-inĩ ĩyo ya maĩ ya Muswasco. Kaunti nĩ gwetha tũthendi ensure nĩ hamwe maĩ marĩa by the way mau kana gravity na macio mũgĩkanenda gwĩkora mũgeka kaunti-inĩ ka maĩ. Niĩ ta MCA ndirĩ ũndũ mũnene ngĩrahotire gũka kuga nĩ ndamũtinĩria tari na nĩkĩo ndĩrathire ndĩraikara thĩ na gavana maũndũ marĩa andũ a Kenya na Karinga maugĩte ũhoro wa tari, maugĩte ũhoro wa kwĩyenjera maĩ, maugĩte mĩberethi-inĩ yao, maugĩte ciana citũ citiandĩkĩtwo gũkũ Kenya na maugĩte ũrĩa mangĩenda no mende gavana atũteithie. Ĩndĩ harĩa hakuĩte mbũri ta thaa marĩhi ma maĩ kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ aikari mararĩha gĩthimi kĩmwe ciringi 107 haya kuoya ihinda makĩria. Ngucanio ya maĩ gũkũ Kenya na ya makĩria ma mweri ũmwe ĩcũngĩrĩirie ona gavana we mwene kwĩrehe gũkũ gũthikĩrĩria mateta ma aikari aya, rĩu gũkĩrĩgĩrĩrwo kĩhonia nĩ gĩkuoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kenya na mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.